ngĩhingũra nduka yakwa ya mbere ukometa atia nduka ĩno ndetha rĩtwa ngĩaga ngĩona ndĩmĩte rĩtwa rĩakwa ngĩmĩta Dama wa mobile spares ukometa Dama mobile spares ngĩmĩta Dama mobile spares ngĩmĩregister ũta ũrĩa mũndũ aregistaga na ngĩkĩheo certificate ngĩruta wĩra nayo ndaje kuruta wĩra nayo rĩ nginya mehire favor ngĩkorwo nĩ ndĩrendia mũno tondũ ndatũmagĩra order nyingĩ mũno nĩ customer kĩrĩa gĩtũmire maintain customer acio rĩ nĩ watho ũkoragwo wĩra-inĩ gwakwa na andũ arĩa marendagia mathiraga na product nĩ mabatie kũmenya ũguo the moment ũrendia gwaku niĩ gwakwa gũtirĩ kiugo hake akuga gũtirĩ kũu gũtikoragwo nginya ũmũthĩ ũyũ ũngiuga gũtirĩ menya after 2 to 3 days product yona ũkuona so customer atũma order ndamĩkaga sure kila kĩndũ nĩona ndũtirĩ kuga atĩ ndirĩ na ya iPhone 16 kana whatever rĩ customer atũmaga order akandĩka ndenda iPhone 5G 10 cia white 10 cia black 3G 5 ici nĩ spare cia thimũ ndenda mahiga ma 5C kana rimwe 4C kana rimwe ndio nĩ gũtwenda ito mahiga tũu twa ma 5C na 4C ona ũtarĩ ũkauga wĩ nacio right gũtirĩ kuga atĩ ndũrĩ nĩ indo ici ciothe ũga source from ya suppliers arĩa marendia kĩrĩa wendagia ũgatũmĩra customer mũrigo so customer onaga everything kuma tene nduka ciakwa customer no nginya ndĩmwethere kĩrĩa gĩothe arona unless nĩ kwaga otherwise lazima hakuna kitu gũtirĩ kĩndũ bagaga nduka nĩ ya ruruma na wamĩta Dama mobile spares haha ya ruruma rĩ customer nĩ maroka mũno customer nĩ manjetaga mũno makanjũria ũrathamĩire kũ noguo ũrarĩ na service njega so service iria njega wega ũrĩa wothe ndarutaga wega kũrĩa rĩ nĩ wabuatire tondũ customer nĩ mendaga service ciakwa mũno mabundi a thimũ na andũ arĩa mekũraihu kawa ngware na kũrĩa kũngĩ magĩkinya taũni manjĩraga twĩre harĩa ũrĩ magoka makamenya harĩa ndĩ moka mamenya harĩa ndĩ nĩ maihũraga nduka-inĩ mũno haha moka rĩ ndiakorwo na stock ya kũigana ndarĩ na kamũrigo kanini mũno na tondũ ndirĩ na stock rĩ kĩrĩa twekaga rĩ he wĩra tũrutaga kũrĩa River Road na nĩguo mabroka tũgĩkaga kũrĩa customer moka agwĩra ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna we no kwandĩka ũrandĩka order ũkamwĩra toto nĩno ũkĩmwĩra toto nĩno rĩ we nĩ ũramenya kĩrĩa gũtarĩ wamenya kĩrĩa gũtarĩ rĩ ũkandĩka warĩ na delivery nĩ wamenyaga supplier fulani na kĩna na ndarĩ na kĩna supplier fulani na kĩna na ndarĩ na kĩna ici nĩ hakiri so ndandĩkaga ndoyaga delivery ngamwandĩkĩra haha thĩ store akorwo ndagũthiaga kũgĩra kĩndũ kũu kwa Rashid store Rashid customer ngamwĩra customer nake twĩkaga ithabu kamwĩra mũrigo indo ciũke kuma store ndutaga iria ndĩ nacio nduka-inĩ no ũrandĩka store Rashid store Stacy exactly master ndandĩka store Stacy rĩ ũyũ nĩ aramenya store Stacy nĩ kwao so akagĩra indo thito akehĩka ehĩka rĩ nani ngatigo ngĩruta ici customer akarĩha indo ciaku cioka 9,000 customer akarĩha customer arĩha ngiuga nĩ kũrĩkia kũruta ici indo ciothe ci hau indo ciothe ci hau gũtirĩ kwendia gũtirĩ lazima apate kila kitu I love that nĩ wanyita na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩguo tũsurvive taũni tũtiendagia gũtirĩ unless nĩ kwaga otherwise so kĩrĩa kĩatũmire ngĩkorwo ngĩ-maintain rĩ nĩ kwaga kwendia gũtirĩ thĩinĩ wa nduka lazima kila kitu ningepata so nĩ ndakorirwo ngĩendia mũno na haha rĩu ndĩrendia rĩ nĩho ndĩrendia ũmũthĩ rĩ mũndũ ũyũ ũranyenderia indo rĩ nĩ aheaga na thirĩ after thikũ 2 ngarĩha so after thikũ 2 rĩ ngamũtwarĩra mbia ndamwenderia rĩngĩ after thikũ 2 rĩ nani rĩ nĩ ndĩramenya supplier kũrĩa rĩ ngĩtia kamũrigo kanini gwĩ supplier so nĩ ndĩretia kamũrigo kanini gwĩ supplier na nĩ ndĩramũrĩha so ngĩhota kũbalance maũndũ mau mothe na nduka nĩguo yanjĩrĩirie gũkũra ĩgĩanjia gũkũra exactly rĩu nduka nĩ yanjia gũkũra na nĩ yakũra Dama mobile spares ũkwanjia kũhingũra branches atĩa nĩ ũgĩire family haha rĩ ndiĩ ndĩragĩa family bado no ndĩrendia nduka yanjia gũkũra rĩ niho rĩu ndaugire nĩ Kenya kuongerera branch that first year ndongereire ka branch kamwe ndongerera ka branch kamwe rĩ ngũgeta Dama o hau River Road bado gakorwo gakĩendia ndaikaikara rĩ ngĩonana nĩ ndĩrendia we ngĩamba ngĩgũra he ngari ndendete mũno yetagwo Toyota Wish ngĩguthwo kwa Mombatha aningĩ ndũngĩgĩthiĩ magũrũ branch wĩna 2 ũgĩkorwo na branch 2 ũcoke ũthiĩ magũrũ so ndaguthũkire Mombatha niĩ ngĩgũra Toyota Wish nĩ ũthire driving ũndũ bani ngĩthiĩ kũgĩra nginya ngari ĩyo rĩ ona ndiothiĩte driving ndiathiĩte driving rĩu mũndũ wathiĩte driving no nĩ ndamũtwarĩte rĩ nĩ my brother ndamũtwarĩte driving so nĩwe watũkuaga ta ngari yarĩ yake no rĩ akĩrĩ yake mwĩthunĩte harĩa atĩ angĩmũtigĩra ngari ĩyo kambĩ tũtigwo kũndũ tũngĩthiĩ rĩu ngĩanjia gũthiĩ driving ĩyo ndathiĩ driving ngĩmenya gũtwara ngari that year rĩ ndahingũra ka branch nĩguo ndagũra ngari ĩyo yakwa ya mbere kũu nĩ kũmaanisha nĩ ndĩrendia ndũngĩkĩgũra ngari ũtekwendia na haha ndagũra
gakari ri ni ndiraikara na haha handu hegwitwo ni thamire handu hegega na ha TRM kanyumba kegega na riu hau ni ndirakihota riu kugura tuindo twegega na gukiinuka ucereirwo na maundu matiganite no ndirathie we tukorwo tukiendia muno reke ngwire na oho ri ha ndagura Toyota Wish ri niguo riu ndareurithia atiriri hindi yo gwitu ri gwitu hindi kwari kanyumba ka matherefu uguo na riko ria ndoro ngiuria atiriri ta mundu riu urathi na ngari ngithia na ngari ngapagi riu kundu kwa ndoro ngiona ni mbica njuru muno so ngiamba ngiakira muciari mwaka ucio wafuatire undu wa mbere ngiamba ngiakira muciari kamucii kega because ni uru muno githia gupaki riu ngari kundu gutari kwene ati tondu kwanyu ni guborwo aca ni bati thondeka kwanyu ugakihitha njaga ya kwanyu ngimakira kamucii kega kaihiga na riu no ndirathi na mbere no ndirendia we no ndirendia ndaikaikara ri ngihingura riu branch ya Ruiru branch ndahingura ri ciothe cie under Mobile Spares tondu ikire duka ciakwa capital nenie ni ngura duka ni ngure ha goodwill ni ngwaka tondu wa maki magicagi megugiaka naki so uyu da place guku ri ndina mu place ku nyambe kategori kari hau ndina muiga ku tondu duka ni yake no gwako neena duka ndamunengira hau ekurio kidogo ana my management na my stock na my everything duka igithio igikura endelea gwaka branch hau no horu ndagiukire riu ngihika ukuhika o tirifo-ini ino o tirifo yo mundu ari guku turendia indo taguo riu exactly ni twanjiriria rugano rwa kuhika ni tumire wira twahingura branch ni tuhingurire na tumire kwa ri angi riu ni twaingira riu tuhingia wathani baba tuoyanira o guku duka-ini twanero guku duka-ini tukiendagia maspare no guo twagithie Dubai uguo tugagithie na ni wanjiri kugira indo nja ndigicanukire haiya ni urathire guci sosinja no ndathi guci I love that mwacamania na ithe wa andu ndagicemania na ithe wa andu ngihika ono ndikuheana muno to no ndakihikukire tuthi kahora ndama no wega utumiririe rugano ruru ni rwitu ndirandaiki muno me kihiko-ini tumiririe gitumi kire itakorera rugano ruu muno ri ni tondu ndiraiguo ndethukia uguo ri no ta ndiri okuo ringi ni ta ndi muhikuta ni ta ndiri okuo ringi no ndikorera ukiremerera tondu no kuri rungirwaria ndingi wira ucoka ku rugano ruu no wega turunyite twita media kururia TV na tumeme turia tungirukobagia turugano tuona cia gukirenga riu mwetera ha mone cia kurenga mutingiona naki tondu ni kuhika he handu tuya kuhikuka na gucoka kuo na ni ta gucoka kuo riu unyitithanie rugano ruu ruothe ni ahikuka na riu nitacokete kuo mathina maya riu ni mathiru riu ni kuo mathina maya ni ta mathiru thutha uyu no riu ni ukugia twana ni kugia kairitu gakwa ka mbere etagwo Irimo 6 years yes ngihikuka toguo riu ngikuite nda ya keri wina nda wauma wina nda yaona riu ni gucoka kuo wina mwana wa miaka igana Irimo ena 6 no uyu na miaka athiete 3 ethiete endu na hurukangirira nja tugicoke kuo riu tugithi na mbere ngitekera kuhuroka muno ningi na gukura ningi ori reke ngwire toguo riu reke ngwire so 6 and 2.5 let's say there duka no irakura no uraruta wira no urahingura branches na no waciara kana uramanage atia tondu riu hau actually ona turi oho na no hari ukare reke twikire pending kuma na nda ta gucoka ina twina mwana wa miaka iha ni turi kuoti ndama twitikirie tondu ni ura inspire ciana nyingi muno ore cie mathukuru ona stage uri arakena ona butere gau ci live ona mwezi wa ito wajiko wa muhia hau ni uratu inspire reke twambe tuthie riu duka no irathie na mbere wina mwana munini wina nda riu haha ni break up no irathie na mbere how do you manage wira uyu na branches ni ikurire
nigo manage tondu wa riri mutumia obeto afati gwika atia kunyitariria maundu mothe na multitasking maundu mothe na mahote tondu agikoragwo na undu ungi nduri na choice ni ndamanajaga tondu ni ndirabatara ngoro kundu guothe na ndirabatara manage wira na wina andu uranyitirira a family ha niguo my brother athomagira kuria ari university kuria Kakamega no ni ndiramu support na njira nene muno tondu riu ayangiri matikire na mawira haha niguo ndoka ongirutaga wira uyu ri wira no watherema muno ni ndagucia sister yakwa uria mukuru tondu nake riu ndakiri wira handu hega ngimwamba ngimugira wira haha 44 akiharia giaka gukua ngoro ngimwita tauni akorwo e manager akimanage wira angimunyitira na njira mundu othe ndari guoko kwa biashara ti mundu othe kona guoko kwa biashara agikwa tauni agikorwo riu akiruta wira haha nake uyu ungi nake we warikia thukuru ri ne uyu warikia university ri mwena wa Kakamega ri ni ndamuhega stoko tondu athomagira warimu athomera warimu ri akiona ndaraithiria akihetuka we no ahetuka ri ni ndimacamithirie wira uyu tondu ndamuheaga tuindo agathi kwendia rio kuu thukuru so akigwa wira ucio we mwega akingirwo nake biashara-ini na finally akorwo mwendia wa spare nake sister yakwa ri uyu nake tukire mahatha nake ri ni ndiaroka ngamufundithia wira oka ndamufundithia wira ri na agikorwo interested muno na tondu andikitwo wira wa mukawa ri hindi ni umire reception ni akiandika mukawa na tondu ndaiga mukawa akiiga ngimutaithiriria mwana ucio akihingura wira na ici ciaku no irathie na mbere no urongithia renda urekie kamero so ugikora atiriri at the end of the day you have to push aria tuciaranirwo nao ri mekora me wira-ini ucio wakwa na kothi-ini yakwa no kimaruta na ngimaruta riu ri ni wahingura biashara na ni atherema ni wagia na branches ona tuthiete kuruguria ruhonge rungi kuria Naikuru na no ira diversify no irahinguka how biashara igwaga atia wanekora torenda guti kuinaina uhiene to kugwa ndanekora ndirenda kuinaina tondu wa mbere biashara ri ukihingura biashara ri ni fati consider maundu maingi muno first of all ukihingura biashara waba ukagia kindu twita business idea ukenda kumenya atiriri ndenda kuhingura spare cia thimu spare cia thimu wira wa spare cia ngari kana wira wa kwendia TV kana wira wa kwendia migunda warikia kugia idea yo ri ni wethaga mundu uria arendia kindu kiria gi field-ini urenda akorwo weciria kuhingura uhoro wa spare cia ngari ri uthia ugetha mundu wendagia spare cia ngari ukamuria maundu meri matatu first ukamba ukaran uguo ekaga agakwira the repercussions cia wira ucio challenges cia makoragwo nacio na maundu maria mega makoragwo ku ukamba ukaran field iyo wakorwo interested in that field wakorwo interested in that field ri ukagenda kumenya atiriri kurana business ino ri product iri urarani ri urenda kumiendia product ina demand ihana atia because the demand of the product akorwo ti wira wa service ni wa product ri it matters a lot no ginya we uria atiriri ndenda kuiga spare cia ngari niki nitikwendia migunda ukanda kumenya wira wa demand ya product iyo ri kana isawa riu mau ni mandu maria fati go consider ria urahingura nduka wabe wecirie the area of business you want whether mundu with that field aku advice maundu meri matatu uigurage biashara ukimenya ina challenges kana riri undu ucio ungi ni ukenda kumenya the demand of the product urenda kwendia undu ucio ungi ni wa consider atiriri how competitive is the product nwanyita koguo na ningenda kuigura kameme nyambe njethe Rose Kamotho njethe wa Mucomba njethe wa Ngui wa Ngirici nigetha menye the do's and don'ts very good riu maundu manimo ura consider nikio tuke tumenya atiriri biashara yagwa niki ha ungi consider ati ti migunda urenda kwendia product ino ri so no nginya umenye demand of the product from there umenye atiriri thoko ino ri ni competitive ginya ha tondu the moment wakiwa ni urenda kuiga spare ri menya ni competitive ginya hari urore location of the business the moment oka CBD ri oka go compete na dama no the moment wathie thika ri dama ndari ku so competition ya spare okoni cio raiga thika ndigukorwo iguru ta competition ya wira CBD tondu riu CBD ri ura compete na dama so no ginya menya atiriri wira waku ri location ya business ni kumata ginya na competitor uri urakora thiini wa thoko nigetha one biashara whether is slow or it's running exactly so wabe umenye location ya biashara na nikio koraga atiriri taru ungihingura wira wito wa spare
uthie wendie icicio cia nejugaga gukaingi uthie woe icicio cia ici nene ma fold na ma iPhone uthie ukendie kure gugwito Bungoma ni ukuyariria tondu kure mahuthagira gaturu mass market exactly rora market yaku no ungio icicio ici ma fold uthie gwendie kure Wajia warie mahuthagira mathimo mau manene ni ukwendia muno at the same time I would not have thought so wow so umenya atiriri product ile urendia ri urendia ku no urendia niki who is your client who is your customer woka CBD ri urabatara ukorwo na indo cio tondu CBD ri ku ni ku indo ciothe ciri so we CBD ni haha naho urarora the capital you have the capital of your business we CBD guku Nairobi ri urabatara ukorwo na mbeca nyingi tondu urabatara gukorwo na kindu giothe tondu urenderia mundu we Bungoma mundu we Kakamega mundu we Wajia mundu we Mombasa so uria location yaku ri iraringana ginya na capital ira wina another thing ukihingura wira waku ri rora the amount of capital required because wira uria mbeca iria ingianjiriria no kuruga wira wa keki ticio mbeca ingianjiriria na kwendia spare true gicicio kia ino ni S25 Ultra the current one gicicio ni 40 niguo so gicicio kia 40 ri wina ciringi 200 ri ukire na icicio inya nduka-ini ni ukiri icicio inya nduka-ini ndungiendi icicio inya nduka-ini no wina 200 ri no uhingure wira wa kwendia keki uhingure wira wa kwendia chapo uhingure wira wa guthondeka thimu no ndungihingura wira wa kwendia spare so the amount of capital also determine ukire urajia kwendia ndukahume ndukahume so ukarora location of your business na competitor waku or decide niki urenda kwanjia na why this not this urore the demand of the product kitumi kira guga urore the demand ya product yaku ri ni undu mundu urendia TV tiwe mundu urendia spare cia thimu niguo na manyita mundu urendia TV ri taru we gwaku ri thimu ona wina TV cigana na yakuite ri TV yaku kuma wagura ri uri wongerereki no thimu yaku ingigwa ikue possible wina option igire urehe gicicio tuguthondekere kana uthi kwa John wa phone price ugure thimu njeru so either way ni urabatara thimu tondu ndungikara utari na thimu so demand ya product ira ndinayo ri is very high at the same time taru mundu urendia chemist arendia muno ukira mundu urendia nguo taru nguo icio wikirite ri to nginya ugure na uge rucio ningekira ira ndendikirite ke iguru njenjie njikire no ugire one mutwe ri no nginya ugure Panadol no matter what kana dawa yo so mundu uri arendia dawa ri no matter the situation either ukorwo wi muharu kana nduri muharu no nginya urigura product iyo thimu yaku igigwa yatuke gicicio uge ati ndukwendie tondu riu ukugura kwa ndama we ni we mteja ni etini ndi mteja so you need the product no matter what so uga consider product ile urenda kwanjiriria